mbeca ciakwa ni ngendete ni tondu baba uyu utari na mugambo utangira hotire guthi gwitia mbia ciake KPCU mbeca ciake iratumwo direct githii giake gia gathiro-ini magaikara thi makagaya mbeca makionaga na maratathi ma wendia wa menda ona ndugatithio githi kwa manager wa office ikira mutambo wa Nairobi Coffee Exchange taikira uthi urore sale number 7 mwendirie mbeca cigana utaranirie 22 7 8 uthi utaranirie uko wona kana ija free ndire kulikana and I've been following no when I'm oh no koloni mati kwa konigia moja every day ona leo kahua kanyu gatare thoko nikagira every day garura kahua karedio radio there AB radio there offer you market how many bags were offered how many were not offered what sale was confirmed which one was not confirmed pehamwe no more tukinya haha 120 tume haha 107 tuji 120 tuji 150 egera mekwenda tuji 120 kupigia kuona fertilizer 120 haya 150 iduathe ale meja ale toleo hamwe kweli ona no tuji kinya magana meri na tondu ndio tondagĩria kahũe haha okorwo ndũgũtũhe 120 next one kau kage tutigakuhe ndukenjia okorwo ndagũkinya 120 next time tutikamuhe kahũa tuiguithanirie ekwenda kũhũna kambe kahũne kahũne mabe mahũne ici ona kahũa ũratuĩka atĩrĩrĩ we ndarĩ na thĩna bata nĩ mũhũrie kahũa nĩ mũkũhũria kahũa nĩ gegwĩkĩrwo thumu nĩ gegwĩkĩrwo laimu nĩ gekũheo ndawa so we are moving from 107 to 150 in due time 2025 our target is 150 piga makofi kama umeamini hivi this is where we are going lazima tufike hapa ndio ingira kuima huko githunguri 2027 ikimwirora ndirenda hau hangi goko nyumba cia mahiga cihuritwo plaster afresh turaimithania na itare thimida ciethimide kuria gutare thitima gwikirwo thitima na aria merenda kugura motokaya ya ukuru mathiage na ngari theinye moragia tukinyete ha ona manegero kiregi kiao hallelujah and I'm very excited about our OCS na security yenu thank you very much pigieni OCS wetu makofi. Thank you very much for supporting us with security. Kama kuna factory mumetulinda, mumetuzuia tusiibiwe, mumekuwa hapa, mumekamba hapa. Ndio makiwa hiki ndege githe wa Musomba society. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndĩithĩtie mũno. Makoro ndokire ngĩkoria ndekire gũkũ gũcoke kahũa karĩhwo 20. Ingĩrumĩtio ta ndarama cia hallelujah. Ngĩragwo no ona wakarindo ũcio ndangĩriboti ũndũ angĩka. Ithe ndandĩithĩtie okorwo ũrĩ ona kaena tigatigarĩte ta mũgũthĩra rũhĩ rwega rũngĩ asante sana board members tarũgamanye na inyuĩ tũmũtĩĩ tigana inyuĩ ũyũ nĩ angĩhotaga wĩra na ikwa ciake Fenina kayo ndũkorwo wa board mena engagement kũrĩa nĩ ũndũ wacio me wĩra kũrĩa no wĩcirie nĩ oĩ gwaka mĩnanda. This gentleman has made us proud. Nataka tupigie makofi ya kilo nyingi. Asante sana chairman. We love you, we appreciate you. You are the only person savete my chairman. Or no, you did mine. Or no chairman wa kanitha yakwa ndimwitite my muduria tu sevete thimũ-inĩ yakwa my chairman nĩ mũthuri ũcio wa mbere tondũ ndĩmũhete gĩtĩo nĩ ta baba nĩguo ĩ wa kerĩ ndaria ngararia ndĩmũhũragĩra thimũ akanjĩra no mheshimiwa ndĩrona atĩrĩrĩ tũgatwarana ũrona atĩa tũgathiĩ tũkaiguithania ndiramũkũma
na akenda na ngararia no ndarenda ku na niaranuka nirona. And that is how it's supposed to be. Mheshimiwa is not supposed to give command, but he's supposed to give counsel. Na ke chairman ni tondu we on the ground ri ni uramenya ria kuhana ri akajiro ria ro ngamuhurira ngamuria chairman security hana tete gori ukauwa kemi na ndaini we vagite akajira komatoro na rote ate komatoro na tikiatia ini gwajiraga komatoro no rote ni athuri ari manjiraga okuo muthurio gweto chairman wa gathiro-ini na muthurio gweto wa muthoni wa kuria kirura acio ni manjiraga mheshimiwa komatoro no rote kahua ni karangire na ni koroma chairman maneme guku ni maranjigua o aciwe unjire komatoro na ndote na kahua kaihurite mina ndaini toni ramenya ni wikirite thigari cia kuigana anake itura ni umaeni gitetereria kwina wira kwina mawachimani matangi compromise wo. And I love it when I'm told komatoro norote egorota ringi nguthia na mbere na gukomana ndote. Yeah, with him there and with your team ya gathiro-ini team ya gathiro-ini ego emaruta wira na chairman. Very good. With this team muthina mbere na gukomatoro mutikindikirie komatoro na ndote no muthenya gakoragwo ndi sharp apigiwa makofi renge asante sana ego ko ni ndogoretie buni na wangithaka kiruta reti hariri ngatahia ciothe no kahua ka red ni da hotirwo amutikajorie niki. I am happy that quantities shiro in 300 and from 309 kilos shiroka 321 kgs. Of course 1,000 Kenya K. From 309 k muthiete yoku. I am predicting direnda kurota na kuratha ati kimera kiria kigitugwoja githinji ongerere capacity. Tutakuletea kahawa ambayo hutaamini. Ni ukweli wakulima? Kahawa itamwagika huku. Lakini sio kahawa ambayo sio quality mzuri. Kahawa kale to ni muthigiriri gatire mai na gatire musama mwega. Nito ni na ithigiriri na tugitira mahuti maitu matiga kagwe ni reflux. Kahawa kwa ni esero wothe ni ndi ongereire 11. No kale ndiragetha ndagikeno ni SN. Na esero yakwa tiga ni andu emetagwo mavuno meko. Meta wati mavuno. Biovita meko huko. Yes, Anastasia. Oh, Patricia, tida ke confuse it tori. Tiga ni ya kahawa kwa kagetikire wothe. Mokire makihe spraying program makinyandikira na ni thondekire na kiria ri. Dikire na kiria. Tiwe ka ate ni undu ndeganithie. Na wagetha. Kisifaka gatito tutage kamwe gwaka. Kwa hivyo mimi kahawa yangu haikuchomeka hata pegu moja. Ono ngikagwo kwa mugunda ndukiona kahawa karia kaheaga karia gaitikaga gutiari. No riwe handu ndathire ngibacia kinuthia niwe haria ndaki uria ndekire na niwe hia wakwa niwe hia wakwa munenema ndigucokera ni undu ndekire ngihitithania mathani ithe mundu ndagithoma kwa githiaga. Now aciari aria akuru aria ndirenda manjigue matongoretio ni cucu wa muya ni aranjigua riu ni mukurire mureke ciana cianyu cicoke migunda iramate kahua na mucionie mitaratara ya urimi wa kahua nigetha ma take over na munjitikirie baba na cucu tondu mwi haha ni mwahota kuona hitha ndirenda kuga gukura ni kuru no ndirenda kuria kiuria njorie kahua thiko ici munanda kuria githinje ndagia kahua kendagio na gitv kinene gikoragwo kuu kinene kuria auction sero yandikagwo haria kahua akandikwo gathiro-ini bulk sale offer igekirwo imenukagwo uguo offer uguo okay akorwo akiariria chairman wa society akamwira ni uria rorera nona twaheo dola cigana tu confirm kana tutiga confirm wewe nake ri amusoba
Behandu kiona mitambo ya NC. No na kile akioka bodi-ini. Tukonfamu kana turege. Ngarora ngoiga. Rega. Chitinde saje garega. Ilejia kahori wakerwa. Gana ofeo titega. Koro oyo mwanake wanyu ndarumagirira uria githiti areka. Githiti gite to decide. No menya githiti ko na kahwa kaingi. Kati goi. Omothere bia gagathiro-ini, arebia gakirinyaga, arebia kamero. Ndangigena time ya gutinda agihura tuthimo koro ndaramuhuria kumwira ni ukinyirirwo ni goi. Ikarai jathuri. Mahurira iro hinde meke. So we need the young people in this industry. Aria mara understand yo horocio wa thuguri, aria mara understand yo fane kuga atia, aria mara understand quality ne kuga atia, na nikio ndoigire thotha yate ya Muthai muherutha twikire andu aya nini. Ndahitirie. Ndagiga ko bro tuna muraria mukuna ndekira tuhi. Okay, waga. Otiaremi. Atiri gathoni ya ekirie tuhi. Ngai kwenda thigo ni hinya ngamenya. Ni maramenya uria nie njui. Tareke mwire. Murege ikimuhuria mena kinathia ndimere. List cia fertilizer icio murega murenda kana cia KPCU. By tomorrow morning, if they see other than list kuria headquarter. Marara makiandika na laptop. Weno andika na laptop. Ndiroiga we muru na ndirakumena. But there is time for everything, isn't it? You had your time, you did what you did. Please allow CNIC nini sikira kahua-ini. Tareke ite murie kiuria. Na niye tine na uru na mu understand. Andu aria koro ni muhete gitio na ninywe mwajiarire. No reke ite murie kiuria. Thirikari gikonde gikwihokera mucinga ri. Wakura ikwiraga tutigo kwihokera mucinga ni wakura. Maitho ni magia na jam, mato ni magia na jam, magoro ni magia ngirithi. Agakwira cokia mucinga we no. Mucinga no abesa cigana. Nituge ni wa ciringi ngiri 40 mucinga. Thirikari yakwa ndi gukwihokera mucinga wa ngiri 40 we inuke uriage marihi maku mokuru. Na itware mitugoka tugakunengera milioni 43 million. Otomanejere. Nikuhota. Ndiraima. Ndiramutura. Ndiraja kihoto. What I said na no gucokera. O githei ni gwikirwo mundu munini hari acia kuru. Nigetha ucio munini wina megutha ri, maundu ma mitambo ni aramenya. Maundu ma we thuguri ni aramenya. Ona fekisi muge ako mwe very careful. Fekisi no imuhiuria. Na ndoi gukome haha. Kai mwicirege maria mahiga. Kamatari yako kanyamu. So if you're not careful, muge na mundu ina macho ramenya ka kauti cio cirarutwo okay. Dora mwenderio atia. Charges cihana atia. Ukihiurio. Yeah. That is why ndiramuririe kiuria na no gumucokerera. Weithe wakirieri weri. Toni uthomithitie ciana, wathomithagia ciana ingiku. Gutire mawira. Akiko mwana ucio ndekuoya kahua ari meri. Etieri eguthiku. Riu we ndukanyite ihwa, reke ihwa. No taru ndari andu matangi utaruke na mbia. Tukatonyere getoraki kahua yo ndikakinya igana. Na rekoro twirite ugorire akatware hagwa 27. But I know I'm talking about the future. Ndiramenya ore ndiroiga. Ukuri igana umuthe uhingiririe magana meri mangioka. Ukuri igana umuthe uhingiririe meri mangikatia mangioka. Riu ni umuthe ndikumuiga tondu ndakorire ndimuigite na ninjwe mwira maundu mangi. Umuthe ndimuhonoku ndikwaria siasa. Hallelujah. Honoke. Que honoke umuthe. Atene kia mwira. Horo ai oiki wathuri eria kuru.